Makĩaria na andĩki a mohoro mũnanda-inĩ wa kwenderia kahũa nyũmba-inĩ ya Wakulima mũciĩ-inĩ wa Nairobi, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũramata thoko ya wendia wa kahũa na abithaa mũrũgamĩrĩri nĩ meretheire mamwe ma makinya marĩa thoko ĩno ĩkinyũkĩtie harĩ mogarũrũku marĩa maratwarithio na mbere ũrĩmi-inĩ wa kahũa. Andũ arĩa makoretwo mena kambuni ciao kĩũmbe ta arĩmi arĩa mahotete gũkorwo mahetwo marũa nĩ mara participate thĩinĩ wa thoko ya wendia wa kahũa, na thoko ĩyo nĩ ĩrĩa ĩrĩgĩte kũrugũrio nĩ His Excellency the Deputy President. Rũciũ rwa kahũa kũringana na ithuĩ tũrona rwĩ rwega gũkĩra ira. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, nĩ tũrona thirikari nĩ ĩra support mũrĩmi na nĩ ĩra support thoko ya kahũa. Gĩkonyo wanĩrĩire marĩhi ma kahũa karĩa kendetio mweri-inĩ mũhetũku wa kanana thwa mũnanda gũcokereria nĩ marekereirio kũhetũkĩra mũtambo wa ĩmwe kwa ĩmwe ũrĩa ũratwarithio nĩ bengi ya Cooperative. Mirioni 97 nĩcio irekereirio. Nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũtambo ũcio wa direct settlement waheanirwo nĩ ũhotete gũkorwo ũrutĩte wĩra thoko-inĩ icio cithiĩte mainly thoko igĩrĩ. Kahũa karĩa kahotire gũkorwo kendetio na gakarĩhwo kũgerera mũtambo ũcio nĩ ndora 663 222. Kĩmera-inĩ gĩkĩ umithio wa kahũa ũthiĩte na mbere na gũikũrũka kuona no tani 192 tu irendirio gũkĩringithanio na tani 4380 iria ciendetio kĩmera-inĩ ta gĩkĩ mwaka mũhetũku. Naguo thogora harĩ o mũhuko wa kiro 50 ũthiĩte na mbere na gũikũrũka kuona kĩmera-inĩ gĩkĩ ũikũrũkĩte na ciringi 82 kuma ciringi 266 mweri-inĩ wa kanana mwaka mũhetũku nginya ciringi 183 mwaka ũyũ. Gĩtũmi kĩnene nĩ amwe a agũri kũng'athĩria thoko ĩno makĩonekana kũregana na mogarũrũku marĩa marendekithio. Athĩi a kahũa arĩa maragakinyagia thoko-inĩ marerĩkana kũnyitĩrĩra makĩria ya makunia 250 ma kahũa. Gatagatĩ ka agũri 121 arĩa mahetwo marũa ma kũgũra kahũa kĩmera-inĩ gĩkĩ no 58 maragũra thoko-inĩ ya Nairobi. Twĩna kwenda kũmenya mũno nĩkĩ kĩratũma agũri acio makorwo mategũka thĩinĩ wa thoko na maheirwo marũa nĩgetha makoragwo makĩgũra kahũa thĩinĩ wa thoko ya Nairobi Coffee Exchange. Kĩmera-inĩ kĩa mwaka wa 2021 na 2022 agũri 122 nĩ mahetwo marũa ĩndĩ no 52 magũraga. Arĩa magũrire kahũa na gĩkĩro kĩa igũrũ kĩmera-inĩ kĩhĩtũku nĩ hamwe na kambuni cia Ibero Kenya, Kenya Coff, Taylor Winch, Sidoman, Mumbi Coffee Merchants hamwe na Star Coffee Limited. Ũrũgamĩrĩri wa thoko ya Nairobi ugĩte kwaya gũkorwo na mĩhĩnga ya gũkinyanĩria mogarũrũku mothe marĩa mendekithĩtio ũrĩmi-inĩ wa kahũa makĩria kumana na mawatho marĩa maragathĩkwo nĩ ngwatanĩro ya mabũrũri ma Rũraya ma kwaga kũgũraga kahũa karĩa kahandĩtwo mĩgũnda-inĩ ya ithaka na kwenda arĩmi kwandĩkithia mĩgũnda yao nenda-inĩ, ũndũ ũrĩa agũri marĩhotaga kũmĩthũrima ĩmwe kwa ĩmwe ona marĩ Rũraya. Atĩ mũndũ arĩ ona kũrĩa Rũraya nĩ ekũhota kuona mũgũnda wa mũndũ ũcio na aringithania na mapu cia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kana na hau kabere nĩ arĩonaga mũgũnda ũcio noguo ũrakũragia kahũa mbere, gũtirĩ mũgũnda wongererekete ũrĩa hau kabere ũrarĩ gĩthaka. NCE yugĩte nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara ya ũrĩa megũthũrima mĩgũnda yothe ĩrĩa ĩrarĩmĩrwo kahũa na ũrĩa ĩkwandĩkithio nenda-inĩ nĩguo gũkinyanĩria mabataro ma ngwatanĩro ya Rũraya kũrĩa kũrĩ na thoko nene ya kahũa ga bũrũri wa Kenya. Thengia ya ũtingiaru ũrĩa ũkoretwo thoko-inĩ ya kahũa makĩria kĩmera-inĩ kĩu kĩrahetũkire kũrĩa kahũa karagũrirwo na bei ya thĩ na kararĩ kanini, mũnanda wa wendia wa kahũa wa Nairobi ugĩte mogarũrũku marĩa marekwo rũhonge-inĩ rũrũ makinyanĩra mũrĩmi nĩwe ũgũkorwo na umithio mũnene. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.